Urimi niguo munyiginyigi wa bururi na ica ikuhi arimi kuma mathathaitĩ ngũrani makoretwo magomeirwo nĩ thĩna wa ngombo iria kaingĩ imacũngagĩrĩrio kunderu wa kĩmbeca. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia kũrĩ arimi, thirikari nĩ yanĩrĩire kũrekera arimi mũigana wa ciringi birioni 1.5. Kũringana na riboti ĩrĩa tũmĩirwo nyũmba cia mohoro kũhetũkĩra mwaria wa thingira wa Iregi Manuel Sipisu, arimi arĩa makũgunĩka na ũheri ũyũ wa ica ikuhi nĩ arimi kuma kaunti-inĩ cia Kajiado, Baringo na Narok. Harĩ honge iria igunĩkĩte na ũheri ta ũyũ ica-inĩ ikuhĩ nĩ rũhonge rwa wendia wa iria kaunti-inĩ ya Meru na ciringi mirioni 475, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa icigo-inĩ cia gatagatĩ na irathĩro rĩa bũrũri na mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 1.7. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mweri mũhĩtũku nĩ athire ministry ya kĩgĩna gũteithĩrĩria rũhonge rwa cukari rũrĩa rũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka na ciringi birioni 1.1, mbeca iria irerĩgĩrĩrwo gũteithĩrĩria kambuni cia Mumias, Chemelil ũndũ ũmwe na kambuni ya Nzoia. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataro wa Mwangi.